Nĩ kĩeha na kĩriga kĩrĩa kĩgũmĩire aikari a Kĩlindo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Tigania irathĩro kaunti-inĩ ya Meru makĩgeria gũtaũkwo nĩ ngero ĩrĩa ĩtũngĩtio mwanake ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Shadrack Mũrĩira. Kũringana na mamawe wa Shadrack, acokire mũciĩ agĩthuaga na agĩcayaga na thutha wa kũmũkinyĩra nĩguo amũtarĩirie ngero ĩrĩa atũngĩtio. Ndiye akaniambia yeye amedungwa sindano yenye chumu. Yuyu Gitonga alisema yeye hataki mbeu mbaya iwe inaendelea hapa, ndio akanidunga hiyo sindano ya chumu. Akaniambia sitaweza kupata hata mtoto maisha yangu. Shadrack atarĩirie ũrĩa ahobanĩirio nĩ imwana igĩrĩ arĩ mĩhang'o-inĩ yake, ikĩmũhuria na ikĩmũtwara nyũmba-inĩ ĩmwe, ikĩmũruta nguo kũrĩa nake mũndũrũme ũngĩ amũthecire na sindano mũhuko-inĩ wake wa mbegũ cia ũciari. Akanitoa trouser, akanidunga na hiyo ndawa. Hiyo sindano hiyo dawa ilikuwa inakaaje? Ni ya rent. Baada ya kundungwa mimi nilipika nduru mara moja tu nikafenti. Kutoka hapo nilijikuta nikiwa kwa polisi. Sindano ĩrĩa athecirwo nayo augĩte yarĩ na kĩndũ gĩatariĩ ta maĩ matune, na athecirwo akĩragwo atĩ nĩ rũciaro rwa ũici rũraninwo, kuona mamũtũngagia ngero ĩno thutha wa kũmwĩkũĩra nĩaiyĩte mĩraa. Alikuwa ananiambia hataki mbegu mbaya ishuke chini, nataka kuimaliza. Rĩu famĩlĩ ĩno ĩgĩtigwo na kĩgirĩko, kuona ona thutha wa kũrigitwo ciĩga cia mwanake ũcio ciraikara cikĩimbaga. Kijana saa ingine anaendelea anaanguka, anapigwa na kichungu, anaanguka, damu inaendelea, saa ile anaenda kukojoa, damu inatoka kidogo kidogo. Mahali alidungwa sindano hata pale penyewe panatoka damu. Wa kũmakania nĩ atĩ andũ arĩa mamũgerire ngero ĩno nĩ andũ moĩkaine, na ona thutha wa kũhũra riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri, famĩlĩ ĩno yugĩte gũtirĩ ikinya monete rĩgĩkinyũkio. Yeye tunamjua ni daktari, ni wa area hii, anafanya kazi hapa Mikindori. Tunaomba serikali mahali ambapo, kwa sababu hiyo hospitali ambayo anafanya kazi, hata watu wa area hawezi enda hiyo hospitali kwa sasa, kwa sababu wanaogopa ili wasifanyiwe hayo maneno ambayo aliweza kufanyia huyu kijana. Mimi naomba serikali isaidie. Mimi sia Kũringana na komanda wa borithi wa Tigania irathĩro, uthuthuria nĩ mwĩke na fairo igatwarĩrwo mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, na arĩa othe makuruhanire na ngero ĩno nĩ megũkorwo magĩikio ngono. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.